Nĩ thutha wa EKUIRWO ya gũkorwo magĩtabania WUICI icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi, ũndũ ũmwe na ithũĩro rĩa bũrũri, na ũmũthĩ mahobanĩrio nĩ borithi, mũcinga mũthemba wa AK47, pisto 2 hamwe na rithathi 50 ciahithũkio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa PANGANI, kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa maraikaraga. Acio na mahobanĩirio nĩ maabitha a borithi kĩroko kĩa ũmũthĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa mũingĩ na borithi mwena ũyũ. The 3 are from our neighboring country, Uganda, and 1 is a Kenyan. Just check that syndicate, which means the crime has gone no shire. This is now being done with what's called cross-border. We can have the locals who are doing the planning as the other outsiders come and hit and they run. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi, George Seda, ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũkoretwo wĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũyũ akiuga ũracũngĩrĩrio nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩrethaya na mĩcinga. Seda akĩranĩra atĩ borithi no megũthiĩ na mbere gũtabania mĩriũngo ya mahinda kwa mahinda nĩguo kũng'ethanĩra na ekinaĩ. Series of crimes, robbery within Nairobi, that is the PANGANI area, Isili, and those are the sites of South Sea. And that coordination is what has led us here this time. Kamanda hamwe noguo oigĩte mĩhang'o ĩyo ĩkinyanĩirio gũtarĩ na mũhĩnga kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri mwega gatagatĩ kwa mũingĩ na rũhonge rwa borithi, kuona mĩitũ ĩyo ĩhithũkĩirwo kũrĩa ĩraikaraga. We are still pursuing other information with the view of consolidating the file with other crimes which are there. Also to link them maybe with other crimes which they are committed. Remember, there's even an information they have committed crimes in other regions. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthiĩ na mbere gũkunyĩra borithi rĩrĩa mekũa kũrĩ na andũ marathararia thayũ wa mũingĩ na njĩra ya kũmahithũkĩra. Also exploring the other aspect of technological aspects which the police we are having. We have done a lot of profiling of the persons who have been in the possession of these firearms. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.